J. Chief Justice Martha Koome Karabu Koome. Atĩ akiuga atĩa? Araugire atĩrĩrĩ, Ehe. Onake nĩaharia mũtĩ wake. Akiuga Kenya ĩno Kissinger rĩ, ũngĩiya hanini, ũnyitwo na mahĩtia, ũtwaragwo kũ? Kang'ũrio. Ũtwaragwo igoti-inĩ. Ũgathiĩ ũnyitagwo. Ũgatwarwo igoti-inĩ. Warutwo igoti-inĩ ũgatuĩrwo. Watuĩrwo rĩ, Ũgathiĩ kamĩtĩ. Ũgathiĩ kang'ũrio. Na rĩu Kissinger rĩ, wanaigua atĩ mũndũ aranyitwo anga akĩendia kĩ? Rĩu kũrĩa gwitũ he kanda yanyitirwo. Akĩendia. Nyau. Rĩu nĩ petty. It's a petty offense. Nyau. Nyau. Ĩhĩ nyau nĩ ũndũ wa mawatho ma rĩrĩ ma wildlife. Ĩĩ. Nĩ ũru. Haya rĩu petty No rĩ, rĩu rĩ. nĩ ta rĩrĩ nĩ ta nyume haha. Yes. Ngũre kagumu. Njoke ndĩ iratathi hau. Ĩyo nĩ petty. Nĩ petty. Nĩ ũkũnyitwo. Nĩ ngũnyitwo. Ũtware harĩa igoti-inĩ rĩa environment. Warema gũtwara nyamũ rĩ, wetio mbia baini ĩrĩa wetio rĩ, Nyitwo ngĩka loitering ũtukũ. Ũgaikio thĩinĩ. Njereirwo. Na rĩngĩ nguma wĩra. Ona rĩngĩ ndũhutĩtie kĩndũ. Nĩ wanaigua thitonga Kissinger rĩ. Tũrauga tũmahĩtia tũnini tũnini. Yes, petty Petty offenses. offenses, yeah. Araugire hatirĩ bata andũ aya gũthiĩ kũmoha njera. Nĩ tũmahe wĩra wa kũhanda mĩtĩ. Ũgatuĩrwo. Ũgatuĩrwo kĩoho gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũhanda mĩtĩ. Gĩa kũhanda mĩtĩ. Ĩigana? Kana nĩ ĩrĩa ũkũheo? Rĩu kũhanda mĩtĩ rĩ, kĩu nĩ kĩoho. Kamũtĩ ũtigĩre nĩ gakũra wega. Nĩ ũrĩikaraga ũkĩroraga. Ĩni. Nĩ waheo ũigĩrĩrĩki, ũkahege maĩ o mũthenya. O mũthenya. O mũthenya. Yes. No nginya ũkariboti. Ũkamera atĩ nyuma harĩa handũ hetagwo harĩa Michuki Park. He mũtĩ wakwa. He mũtĩ wakwa. Nĩ ndaũitĩrĩria ma? Maĩ. Nĩ ndaũitĩrĩria maĩ. Na rũcinĩ rũrũ Kissinger rĩ, tũrenda kũrĩ mũthikĩrĩria. Yes. Woni wake. Nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie? Petty offenders. Handũ ha kuohagwo. Kĩoho. Atĩ mweri. Ĩretwo Green Justice Sentencing. Green Justice Sentencing. Koguo nĩ ũhoro wa kũ greenish bũrũri wa Kenya. Ũkerwo. Rĩu ta rĩu Jane akerwo ahande mĩtĩ. Ĩtano. Atĩ Jane anyitwo aikia mũndũ kamũhuko acomwo na kĩrĩa. Ũthiĩ kũruta thimũ acomwo. Akuo nĩ ngari cia matara akuo excess. Akuo excess. Acuhũrwo. Acuhũrwo. Acuhũrwo rĩ, athiĩ kwa igoti-inĩ etio ngiri mĩrongo ĩta. Ĩtano. Ndarĩ. Kana athiĩ akĩrĩra bara harĩa hatagĩrĩire. Erwo atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ gũkuoha mĩeri ĩtandatũ. He bata. Nĩ ahande mĩtĩ 100. Nĩ ahande mĩtĩ atigana. One, kĩrĩa 150 nĩ mĩega nake. Okĩra o kĩroko rĩ. Akamba kũmĩitĩrĩria maĩ. Akamba gũitĩrĩria maĩ. Yes. Nĩ gũtigĩrĩra ona nĩ twathaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Koguo rũcinĩ rũrũ tũrakĩũria atĩrĩrĩ. Kissinger. We rĩ. Kũringana nawe. Wĩ ta Mũkenya. Nĩ ũkũnyita mbaru. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa Chief Justice Martha Karabu Koome. Petty offenders mage gũkorwo magĩthiĩ gũtwarwo kũrĩa njera na menye njera Kissinger kwĩna mwatĩkano mũnene mũno makĩria na kwĩna ũthiaga atĩ we wĩ mũici wa kĩrĩa onokorwo nĩ gũkũraire Kissinger. Mũragani. Mũragani. Muohwo handũ hamwe. Mũkohwo handũ hamwe. Na mũndũ wa gũte karatathi bara. But imagine. Na mũndũ wa kũnyitwo akĩroita around. Loitering. Yes. No niĩ Kissinger hau niĩ rĩ, woni wakwa rĩ, ũrĩa tũrĩa wa mũthikĩrĩria rĩ, niĩ hau nĩ tiki. Reke tũigue mũthikĩrĩria ũrĩa ekuga. Tũigue mũthikĩrĩria ũrĩa ekuga. Twenda kuoya woni waku.